nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana kwa kwa murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nitwarekereria maundu mothe na ni marekia kwigwatira title. Onawe ukawigwatire ng'ondo yaku goko kwa murata wa Ngai Limited. O tore twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV Murata wa Ngai. Uguo nĩ megũikara ngaha. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio nĩ ũndũ. Ona wathĩrĩrio, ona warĩrĩrwo, ona worotwo. Rũgama wega wĩtĩkio-inĩ wa. Tondũ we harĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie na harĩ ũrĩa ũĩ. Mwathani arogocwo. Andũ no makuona mũndũ wa kawaida. Tarĩu rĩrĩa Ngai anjĩrire itugĩ iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kũmaka ndamakire. Tondũ andũ arĩa ndeciragia nĩo tio. Andũ arĩa ndeciragia nĩo Ngai ehokeire kĩgongona tio. Andũ arĩa ndeciragia nĩo mangĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai tio. Mwathani arogocwo. Na gĩtugĩ nĩ kĩhithagwo na nĩ kĩmenyagĩrĩrwo mũno. Ũguo thĩna wa gwathĩrĩrio ndũkae gũkũinainia ũtige gũtuĩka gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Kuorotwo gutigatũme ũtige gũtuĩka gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo mũno. Mathĩna nĩ maingĩ marĩa mũgereire thĩinĩ wamo. Maruo nĩ maingĩ marĩa mũgereire thĩinĩ wamo. Mĩnyamaro nĩ mĩingĩ ĩrĩa mũnyamarĩkĩte. No tiga kũinaina, no tige kũmaka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hĩndĩ ĩmwe tukĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman. He mũirĩtu ũmwe wahũthĩrirwo ũngenagia mũno. Tondũ nĩ ahũthĩrirwo na njĩra ĩrĩa akĩhũthĩrirwo nayo.
na twatunganaga every Wednesday na Saturday tugicoka kugarura nigetha tukage Sunday. Mahinda mamwe Reverend ni akorirwo atari wira agigioka kanitha tondu aturite wira nginya Sunday na Saturday na thiku ciothe. Ngikimenya ni ihinda ria introduction. Ndeka introduction mwari wa ithe witu na niwe wari muthaka kanitha wiki akirakara. Tondu nderitwo kwi mutumi urithio ugitangathaga maundu maku. Bwana asifiwe sana. Ni hari ihwa rĩrĩ ithaka mũno rĩa manemeka rĩa tambĩte rĩgatamba nginya kũrĩmba rĩrĩ na riri wa Ngai mũno. Akĩanjia kwĩra andũ ona hinya wa mũndũ ũyũ rĩ aigĩte ihũa-inĩ rĩrĩ. Kwanja rĩgĩcoka rĩgĩkorwo rĩhandĩirwo kanyũngũ. Rĩgĩkorwo rĩhandĩirwo kĩ? Nyũngũ-inĩ nene. Akĩmera nĩwona nyũngũ ĩno mahinya make makoragwo ha. Sade tũgĩkĩroka tũgĩkora tũrĩ o ithuĩ na John. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ mamu wao agĩtwo wĩra. Ũguo tũrĩ o ithuĩ. John akĩnjĩra atĩrĩrĩ, leo kanisa ilikuwa mzuri. Hakuna watu wa kutusumbua huku. Mũndũ ũcio mwenjere mwe. Ali standard 3. Dadi, wacha nikuambie leo Mungu ametuonekania. Hakuna watu wa kutusumbua huku. Kile mwathani. Gwiciria ni mwete uyu mwana ti mwe. Tondu andu nimathikiriirie thina wa gwathiri. Thina wa gwathiririo mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndia mucokeire ndariruta haha kihunjagia atia. Kikira Ngai no wega. Bwana asifiwe sana. Thina wa gwathiririo ni uhurunjaga. Ndukahurunje kiria gigiaku ni tondu wa thina wa gwathiririo. Bwana asifiwe sana. Ngai akinjira ni ngugutuma Kenyatta. Nikuo kugira mundu wa guka gutungata kigongona giki agathambia akabanga ite na akanyita ndugeni. Ngiona ona ni taitaraigua wega. Na ngiukirio ngithii thibitari Kenyatta ward 8 kwa atumia. Kiro mundu uri gutungata kigongona ni uyu. Hindi we ya ICU. Kiuria Ngai we. Kira Reverend ndiwe kana ni Ngai reke nyambe njoke. Thie njurie we. Bwana asifiwe sana. Na amenye kana fiu wira uyu wi moko-ini ma Ngai. Ndarora uria ndererwo niwe uguka gutungata kigongona kiu nginya thame cimamani. Ona we ta mundu ndungimwenda ona ndungithikiriria. Ngai akinjira ni nguheire ndungata. Ona ndacoka mahau-ini Ngai akinjira no nguheire ndunga. Thio mwarahure. Ngithie thibitari Kenyatta. Mwiritu cietagwo Charity. Ngihoera mwari wa ithe witu. Ngai akimuhonia. Aheo rutha muthenya wa mbere anjirire ndirainoka mucii. We wahoera ndahona ndiroka gwaku. Kiriguo riu gwira mutumia ati riu ningi mwathani riu. Ma ni maundu mariku. Mwathani arogocwo. Charity atutwarire ihenya tondu atumire undu wothe wikikana gitumi kuria twaikaraga na kuria twambiriirie kanitha nikuo twaikaraga. Atumire tuthame kuu twethe nyumba narua nigetha tumwire ino niyo kanitha ndakamenya no kuo twaikara. Atumire tuthie ka bed sitter. Riu haha mwari wa ithe witu haha ni ha ugi na wiyumiririe. Mwathani arogocwo. Charity akiuga erwo ni Ngai okira athie ikarage wari kanitha kana wari nyumba. Mwathani arogocwo. Riu nie ni tha no muhuthu guthama. Bwana asifiwe sana. Na mahinda maria twathamire Ngai akiambiriria kuonekana na njira ndito muno. Na muiritu cia gitungata na njira ndito muno. Ihinda ria miaka 2 athambagia kanitha, agathondeka kanitha, akanyita ndugeni wega, akariria andu wega, akimeraga kwi hindi amerira ndira professor Dad tutiguikara haha. Ngai ni akuhe mugunda.
Kirigo Charity nĩ aramenya andũ arĩa maheagwo mũgũnda nĩ arĩkũ? Nĩ aramenya kweli? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Oimĩte thibitarĩ oke ahingũre meciria ma kũgĩa na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ndarutaga wĩra ũrĩa andũ mararu na ũrĩa andũ mareciria. Akĩnjĩra Ngai andeithia nĩ ũkũgĩa mũgũnda. Rehe moko tũhoe. Agĩtũnyita moko na Reverend. Rĩu ũgakiuga amen tondũ mũndũ ũyũ menya no mũrwa. Ona ndũci ndarĩ areka atĩa. Ndarĩ ararĩkia. Mwathani arogocwo. Ngai ũhe ndungata ici ciaku mũgũnda. Na toguo mandutire thibitarĩ. Ndamathĩrĩria kĩrathimo. Ndamathĩrĩria hinya mũingĩ na ũtonga mũnene. Nĩ kwĩ ameni ya ngoro. Andũ a Ngai. Ĩkai mwĩkũ kamũkomire. Kwĩ ameni ya ngo. Ũgakiuga ameni ya ngoro no ya kuonia Charity mwĩ hamwe ũgakĩananĩrĩra. Amen. No ngoro ndĩrete. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa wĩtĩkio umaga kũraihu. Ũhoro wa wĩtĩkio umaga kũraihu. Mwathani arogocwo. Ndagĩka ĩyo nĩguo nĩ gĩthaka gĩkĩ mokire makĩnjĩra kũhana turenda. Ngĩmera nĩ ngũka kuona. Na ndoka ndona ngĩmera haha rĩ ona ũndũ ũrĩa ndarora kanitha nĩ mwega ĩ. No ndarora ngona rĩu ndirĩ na mũciĩ. Ndirĩ na ha gũikara. Ũguo mũgũnda ũyũ no nyambe njake kanyũmba njikarage. Cũcũ akĩgũthũka ndĩraria ũhoro wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndĩraria ũhoro wa kanitha. Wĩtĩkio kĩgĩa no kĩongerereka. Nĩ kũrĩ andũ matũmagwo ũtũũro-inĩ waku ona mecio nje na magatũma ũkinye. To nginya gũũke andũ mena thuti na kĩ? To nginya gũũke andũ mena ndora kana euro nĩgetha ũkinye. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũma wĩra ũyũ ũgacĩre nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu. Bwana asifiwe sana. Kawĩra kau ũrutaga kanini ndũkae gũkaira. Kena Ngai. Ciringi ũrehaga ithandũkũ-inĩ rĩrĩ ĩna Ngai. Tũtikwĩhoka maũndũ manene. Haleluya. Tondũ wĩtĩkio wakwa na wĩtĩkio wanyu Ngai nĩ acinyitithanĩtie. Ona wathũngũthio ndũkae gwĩtigĩra. Na ndũkae kũinaina. Mwathani arogocwo. Tũgĩthamĩra haha tondũ andũ arĩa twagĩthomaga nao zimama nĩ matiamenyire. Charity anjĩrire wĩra wakwa nĩ wathira. Kĩnjoka ikamba-inĩ gwitũ mũciĩ ngatungate Ngai kuo. Na ndathikĩrĩria ngĩona nĩ twaikara nake mĩaka 2 ngĩririkana nĩ ĩrĩa Ngai aheanĩte. Haleluya. Hihi rĩ mweri ũrĩa wĩ gũkũ rĩ nĩ atĩa wĩkĩire Ngai? Thikũ iria wĩ gũkũ rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩire Ngai? Tondũ Ngai nĩ egũkwĩhokera gũthiĩ na nĩ ũgũthiĩ rĩ. Ũgũthiĩ tũririkane kĩ? Tondũ Ngai nĩ egũkwambararia rĩ wĩra waku nĩ wonekanĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Wĩtĩkio witũ menya umĩte kũraihu. Hinya wa ũtungata umĩte kũraihu. No menya andũ nĩ mekũhũthĩka gũthũngũthia kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Menyerera ndũgaikio thĩna-inĩ wa wĩtĩkio waku. Nĩ kwĩrigwo na kwaga kwĩme. Nĩ kwĩrigwo na kwaga gwĩka atĩa? Nĩ kwĩrigwo na kwaga gwĩka atĩa? Paulo akĩaria thĩinĩ wa Athesalonike akiuga nĩgetha mũndũ o wothe wanyu ndakae gũthũngũthagio nĩ mathĩna macio. Ndũkae gũthũngũthio nĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo. Ndũkae gũthũngũthio nĩ mathĩna marĩa andũ mararia igũrũ rĩaku. Ndũkanamake. Bwana asifiwe sana. No Ngai ndereka thũ yaku ĩhinge ritho ĩtamenyete ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩtariĩ. Ngai ndereka. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka thũ ĩyo yaku ĩgũthũngũthagia wĩtĩkio-inĩ. Thũ ĩyo yaku ĩkũgeragĩria ruo-inĩ wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai ndereka akome atamenyete nĩ Ngai ũtungataga.
mwathani arogocwo ndukagie na matu ma guthikiriria maundu ma matuhuhu ndukagie na matu ma guthikiriria maundu matari na kiene mwathani arogocwo mathina maria twathiriirio haleluya Ngai witu nie kureka mathire muthenya barigici thino yothe iroreire haleluya na rwaru no mekuhona na riri hari ihoya ndimwiraga muhoe ngithi ndimucanuraga andu a Ngai Bwana asifiwe sana tutigutungata turi athini ndona uria aria moigire matigutungata mari ngombo ithuĩ tutigutungata turi athini inyuĩ nĩ mũkwambarario financially tondu by the way nĩ ndĩrabatara mbeca nyingĩ na we nĩwe ndĩhoke rĩu akĩaga kũruta wĩra nakĩo ngũcoka njĩke atĩa mwathani arogocwo ũguo ingĩenda ũtonge na wambarario mũno nĩ Ngai haleluya tondũ nĩnjũĩ mbeca ciaku nĩ theru itirĩ kĩgongona irũgamĩtio thĩinĩ wakĩo Bwana asifiwe sana na mbeca ciaku nĩ ikũruta wĩra wa Ngai haleluya ũguo Ngai arathime biacara cianyu Ngai arathime mawĩra manyu na Ngai arathime riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu na nĩ mũgũthiĩ kũraihu mathĩna maya ma gwathĩrĩrio nĩ ndamũtigithũkania namo nĩ kũrĩ andũ mathagĩrĩria thĩna igũrũ rĩaku nĩgetha ndũkae kũmakĩra nĩ kũrĩ andũ matũraga magũthumbũraga nĩgetha ndũkae gũthiĩ igũrũ mũno makĩre twakinyire tene mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana twakinyire kĩ itanjĩragia atĩ nũ wĩna ndawa mũhuko haha atĩ okire na tũtawa ona wĩna tuo tũtigaga mwathani arogocwo haleluya hinya ũrĩa wĩnaguo ndawathĩrĩria gĩkeno na ũhotani na we ndũgũkua ndwĩthira nĩ tondũ wa thĩna wa gwathĩrĩrio mwathani arogocwo na tũratwara na andũ a Ngai atĩ nĩ gũkorwo nĩ mũĩ inyuĩ ene atĩ nĩ mũtwathĩrĩirio mathĩna macio ugai nĩ twamarega uga na hinya nĩ twamarega mathĩna ma gwathĩrĩrio nĩ twamare Bwana asifiwe sana mathĩna ma gwathĩrĩrio niĩ nĩ ndamare onawe marege kwaya gukorwo hau ũrĩ he mũndũ wa kũnyitire na haha ũguo gĩthuathua ndotaga gũkĩra tondũ nĩ agwathagĩrĩria thĩ mwĩre ndekia thĩna ũrĩa ũnjathagĩrĩria nĩ ndetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ruo rũrĩa ũnjathagĩrĩria nĩ ndetigithũkania naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mathĩna ma gwathĩrĩrio nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩrimũ ya gwathĩrĩrio nĩ twaregana ona gĩkuũ gĩa gwathĩrĩrio nĩ twaregana Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkororaga ũguo agakũiguĩrĩra ũru na agakũiguĩrĩra ũru tondũ wa mbere wĩ mũthaka na wĩ mũhano wa Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũtakenagio nĩ ũthaka ũrĩkũ Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ mũndũ ũtakenagio nĩ ũgima ũcio waku wa mwĩ menya thĩna wa gwathĩrĩrio kuma ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mathĩna mothe twathĩrĩirio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maruo mothe twathĩrĩirio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩna wa mbeca twathĩrĩirio nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ nĩ tũkwarahũka na nĩ twarahũrĩtwo maũndũ ma gwathĩrĩrio nĩ tũmaregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ me ũtungata mũnene mũno thĩinĩ wanyu no ndũhotaga gũtungata nĩ guoya tondũ nĩ wathĩrĩirio guoya ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ waku nĩ twaũkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ twaũkara Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ mangĩruta biacara wega mũno no matingĩruta tondũ nĩ mathĩrĩirio guoya ũcio wathĩrĩirio thĩinĩ waku atĩ ndũkoimagare nĩgetha wonjorithanie nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 3 na rĩu twĩ harĩa kamũra-inĩ ga 4
nĩ ũndũ rĩ o mbere hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na inyuĩ nĩ twamwĩrire atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũtagathĩnio na noguo gwagĩtuĩkire ta ũrĩa mũĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ndaremirwo nĩ gũcoka gweterera ngirĩrĩirie rĩ ngĩrekania nĩguo menye ũhoro wa wĩtĩkio wanyu. Gũtigakorwo hihi atĩ mũgerania nĩ amũgeretie naguo wĩra wa kwĩnogia ũrĩa twanaruta ũkaagio kĩene. Mwathani arogocwo. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie wĩra wa kwandũ kwagio kĩene. Wĩra ũrĩa ndutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkwagio kĩene. Rũgama na igũrũ. Wĩra ũrĩa ndutĩire kĩgongona kĩa Ngai ndũkwagio kĩene. Mathaithana thathanĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai ndũkwagio kwene. Mahoya hoire kĩgongona kĩa Ngai matikwagio kĩene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Nĩwona kagoti gaka njĩkĩrĩte. Toiga niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndutaga mbeca. Niwe njetagĩrĩra we ũrarega gũthiĩ mawĩra rũciũ mamũroke tene ndamũthaitha. Na mũkinyage mawĩra-inĩ tene mũtegũcere. Na mũkaruta wĩra nakĩ? We nĩwe ũtũmĩte njĩkĩre kagoti karĩkũ? Ona wona ngĩringa nĩ kũngũrĩra karatũ kega. Mwathani arogocwo. O hau wĩra ũcio ũcoke wagio kĩene nĩ ndaimono. Ndũkwagio kĩene nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbeca ciothe ũrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itikwagio na itikwaga maciaro, nĩ ikũgĩa na maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩra wothe ũrutĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ndũkwagio kĩene nĩ mũcukani. Nĩ ndarega. Ugai nĩ twarega. Wĩra witũ kwagio kĩene nĩ ndaimono. Paulo akĩarĩria kanitha wa Thesalonike. Paulo akĩmarĩria na akĩmera atĩ wĩra ũrĩa twanenogia naguo, wĩra ũrĩa twanaruta, Akaridei na Humenayo na arĩa matendete Jesu Kristo marenda wagio kĩene. Ndũkwagio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo wanarũgama ũkaina haha rũtikwagio. Kwĩrutanĩria wanerutanĩria gũtikwagio. Mbeca ciothe wanaruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itikwagio. We nĩ ũregete? Uga nĩ ndarega. Ũtungata ũrĩa wanatungata. Bwana asifiwe sana. Saitani eharĩirie awagie kĩene. Ndũkwagio kĩene nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanitha wĩtagwo kanitha nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Kanitha wĩtagwo kanitha nĩ tondũ wa mathaithana na kũhoya Ngai. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho na nyĩmbo cia thaburi. Thaburi twanainĩra haha na twanathomera haha ndĩkwagio. Ndĩkwagio. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Ngai araheaga mũgambo ũyũ nĩguo ũratũmire njarahũre ahunjia njũĩ mahingĩte makanitha. Ndiramera tigai kũreka Saitani agie wĩra ũrĩa mwanaruta, atũme ũtuĩke wĩra ũtarĩ na kĩene ũtũũro-inĩ wanyu mũrĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũndũ gũkũ twanakorwo na iruga. Iruga inene. Andũ makarĩa na makahũna, makoiga irio cio ciuma. Wĩra ũcio Saitani wothe arenda kũũhororokia kĩ? Wage kĩ? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Eno amenya gakuo kau wĩkĩrĩte. Ndũgekĩraga Tuesday. Ũkahũraga, ũgakahũra bathi, ũgakagũrĩra thabuni, ũgakagũrĩra bathi, ũgakahũra nĩgetha ũkĩogoce kĩ? Nĩgetha ũkĩotungate. Kaũndũ kau tu ga kũgũra thabuni. Ũkahũra tũkuo ũkerehe kanitha, Saitani arenda kagio kĩene na gatikwagio kĩene. Kaũndũ gothe kanene wĩkĩte kana kanyini gatikwagio kĩene.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarehe bahasa ĩyo. Kora kĩnengera guoko Ngai Mwathani ndĩrĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Bahasa ĩno tiwe wĩyoyagĩra, nĩ kũnengerwo. Na nĩ kawĩra kanini mũno. Gaka nĩ kawĩra ga kũheana bahasa. Nĩ kawĩra? Kana nĩ kawĩra kanene? Nĩ kawĩra kanini kũheana bahasa. Nduke wa Morini wĩkĩre kĩndũ. Nona kahũra nĩ ehithaga rĩu amenya nĩ njĩtagia mbere. Nake aragũtũmire hau nacio. Bwana asifiwe sana. Kũheana bahasa nĩ kaũndũ guoko kũu kwana tambũrũka gũkĩheana bahasa cia wĩra wa Ngai. Wĩra ũcio ndũkwagio na nĩguo gũtũma wambarare na wambate mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Nĩwona itĩ ici tarĩu kũrĩ andũ matũnganaga gũkũ twarĩkia kanitha na njugaga kanitha gatigwo ta kanitha. Mwarimũ Mwathani arogocwo. Itĩ ici bangĩtwo wega. Githĩ ti andũ mabangĩte? No nĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ nĩaiga ũguo, ũngĩ nĩaiga ũguo. No ndegũcokia ũrĩa. Tondũ harĩ mũndũ ũrĩa wathĩirwo gũka gũcibanga na nĩ kawĩra kanini o kũgata gĩtĩ kĩu tu ũguo. Gaka kawĩra nĩko gegũtũma wambarare. Nĩ kawĩra kanini no Saitani nĩ arenda kagio kĩ? Wĩra ũrĩa ũrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũkwagio kĩene. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũnene kana wĩ mũnyinyi wĩra ũcio ndũkwagio. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mokaga gũkũ magatinda makĩhũra mĩrengeti. Ũgeciria nĩ wĩra matarĩ naguo wa kũru. Nĩ kawĩra kanini kũhũra mĩrengeti tu. Kũhũra mĩrengeti tu. Ũcio ti ũndũ mũnene. Na nĩ mawarora ũkona nĩ kaũndũ. No kau kaũndũ kanini nĩko gegũtũma Ngai witũ akũhingũrĩre njĩra. Na gatikwagio kĩene nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wothe wĩkaga wĩ mũnene wĩ mũnyinyi o ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhingũrĩra njĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhingũrĩra njĩra. Kũrĩ mũtumia ndakorire harĩa haha nja o haha kanitha-inĩ agĩkora maĩ magĩitĩka ma kanitha. Akĩmarora agĩteng'era agĩthiĩ akĩhinga maĩ macio matige gwĩka atĩa. Ngiuga ũcio nĩ ũtungata. Nĩ kaũndũ kanini no kau Saitani ndegũtũma kage. Kau nĩko gegũgũtwara rebu wewe wengĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio wĩkaga wĩke na ngoro theru. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa ũrutĩte ndũgũtuĩka wa tũhũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbeca ũrutĩte nyingĩ kana nyinyi, ũtungata ũcio ũtungatĩte na indo ciaku ndũgũtuĩka wa tũhũ na ndũkwaga tero ũcio mũriganĩtie wakwa ndũkwaga kĩene. Nĩ ndarega na ũndũ ũrĩa njĩkĩire kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ndarega na wĩra ũrĩa ndutĩire wĩra wa Ngai. Ndũgũtuĩka wakwagio. Bwana asifiwe sana. Ndũgatare ndagĩka iria wĩ gũkũ kana mĩeri ĩrĩa wĩ gũkũ tatarona ta kuma kũrĩa wambĩrĩirie kwĩmenya ũgĩtungata Ngai. Twana gĩtungata igongona nyingĩ. Ona kuo angĩkorwo nĩ wahandĩte mbeũ njega wĩra ũcio ndũgũtuĩka wa tũ. Ndũgũtuĩka wa kĩ? Ndũgũtuĩka wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Paulo akĩmera wĩtĩkio wanyu nĩ ndĩwonete na nĩ njũĩ hinya ũrĩa mũrutaga wĩra ũyũ naguo. No nacio thũ nĩ ciĩharĩirie nĩgetha ciagithie wĩra ũyũ kĩene. Mwathani arogocwo. Thũ ciothe irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũtũma wĩra ũyũ wage kĩene. Nĩ twacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na by the way thũ nĩ maita merĩ. Nĩ harĩ tũhurunjaga na tũkahurunjĩrwo nĩ Ngai tondũ twĩna hinya na wathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko. Mwĩre ndahoera ũtungata ũrĩa ũtungatĩte. Ndahoera ũtungata wothe ũtungatĩte. Ndahoera wĩra wothe ũrutĩte.
ndũkwagio kĩene nĩ Saitani, ndũgũtuĩka wa tũhũ. Wĩra wothe tũrutĩte, ũtungata wothe tũtungatĩte, wĩra ũcio ndũgũtuĩka wa tũhũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩra ũrĩa ũrutĩte, ona ũcio ũiraga mũno, ona ũcio nyararagwo mũno, ũcio ndũkwagio kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kawĩra karĩa ũrutĩte ona ge kanini, karĩa gatonekaga tarĩ kawĩra, ndakambararia na kũrĩ Ngai, ndambararia wĩra ũcio na kũrĩ Ngai. Wĩra ũrĩa wanenogia nĩ tondũ waguo, mũgerania nĩ ageranĩtie, no ndagwĩtĩria ũhotani, ndagwĩtĩria ũhotani tondũ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ciringi wanaruta, mbeca wanaruta, ciĩ nyingĩ kana ciĩ nyinyi, Saitani ndegũciharagania. Wĩra ũcio ndũgũtuĩka wa tũhũ. Thigino yakwa ndĩgũtuĩka ya tũhũ, mĩnoga yakwa ndĩgũtuĩka ya tũhũ. Mbeca ciakwa itikwagio kĩene nĩ ndaimono, thigino yakwa ndĩkwagio kĩene nĩ ndaimono, thigino yakwa ndĩkwagio kĩene nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrire thaa cigana? Ũkĩrire thaa cigana? Andũ a Ngai, kamũtararirikana thaa iria mũkĩrire? Mũgũthiaga kũrĩ no gũkũ mũgũkaga? Ũgate toro waku nĩgetha ũke kanitha. Toro ũcio ndũkwagio kĩene nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mahũthĩrire tigiti magĩũka? Oya iguoko wega. Atĩ kamũhanaga atĩ handũ ha mũrĩe mandathi. Muonire mũke? Mbeca icio nĩ igongona na itikwagio kĩene nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona kana nĩ Petero ũhũthĩrire, ndĩkwagio kĩene nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra, nĩtũretĩkanĩria ũte toro, arabu ũcoke ũhũthĩre mbeca, na he kanitha ĩ hau hanyu nja ũngĩthire, na ndũhũthĩre kĩ? Na ndũhũthĩre kĩ? Haleluya. Na ndũhũthĩre tigi. Mbeca icio hũthĩrire itikwagio kĩene nĩ Saitani, nĩ igongona ũrutĩire Ngai, na ndũkaga cia gũka kanitha, na ndũkaga cia mahũthĩro maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rũgendo rũu ũthire already nĩ rũthime na rũkandĩ. Bwana asifiwe sana. Saitani onaye tũtigithie. Ũrenda kwagia kĩene wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte nĩ tware? Ugai nĩ twarega. Ũtungata witũ kwagio kĩene. Ugai na hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ tũingĩre kamũra-inĩ ga gatandatũ. Kana nĩ mũnogire? Nĩ mũnogire? Mũgerania ona mũgeria nĩ mũkũhĩtũka kĩgeranio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa me kĩgeranio-inĩ kĩa mĩrimũ nĩ mũhotanĩirwo nĩ Ngai, tondũ thakame nĩ njitĩku mũtharaba-inĩ. Arĩa merirĩirie gũtungata Ngai, ona waingĩra kĩgeranio-inĩ nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ariũ a Ithe witũ, Timotheo oka kũrĩ ithuĩ o ica ikuhĩ, oimĩte kũrĩ inyuĩ-rĩ, nĩ atũreheire ndeto njega cia ũrĩa mũtũire mwĩtĩkĩtie na mwendaine. Aratwĩra atĩ nĩ
nĩ mũtũire mũririkanaga wega hingo ciothe na mũkeriragĩria gũtuona rĩngĩ o ta ũrĩa ithuĩ twĩriragĩria kũmuona inyuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thutha wa Timotheo gũtũmwo, haleluya, ndeto iria matwarĩire nĩ ndeto nje. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ maragwetha mũthenya na ũtukũ, makũhũrĩre thimũ, mahũthĩre bundles, no ndeto iria marakũrehera ti ndeto cia muo, nĩ ndeto cia gũtũma ũtungata waku wage. No Timotheo akinya kũrĩ andũ aya, maandĩko maroiga amatwarĩire ndeto njega cia ũrĩa andũ a Ngai matũrĩte metĩke. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, woyaga thimũ yaku ũgekĩra kirĩndĩti ũkahũrĩra andũ a Ngai. Halo, ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrakĩiguire ũhoro wa gĩthirĩ? Nĩkĩ arekire? Nĩ aragũrire pick-up. Ĩyo nĩ sadaka. Uga nĩguo. Ĩno ngũmĩhũthĩra mũkĩethaga na mũtekwe, to nĩguo wĩra wa Mwathani arogocwo. Na ndikũgũra hurumbarũ, to niĩ ndirĩ wa hacũra. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ. Ũguo tiga kũimba mũndũ wa Ngai. Waiba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Icio cioĩkaine no kahũra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ ũngĩ maragwĩciria, no mathabu maragwĩke, no mathabu mareka atĩa? No ũcio nĩ thĩna, ũcio nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũkĩingĩria kapeti gwaku akahũra thimũ. We, nĩ ũronire nyina ũrĩa nĩ aragũrire kapeti ĩngĩ. Ngai ndũcĩbu bado icio wĩrorere kĩhunjio gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ marateng'erania nawe mũthenya na ũtukũ, no matiĩtũma wĩra ũyũ wa Ngai wage kĩene. Mwathani arogocwo. Kenjuge kwaria matani kũnjĩkĩra mathabu no mũkorwo mũhĩtĩtie, tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũnjũĩ. Muoyo ngĩũka ngaingĩra kanitha na ngahunjia, tũgatheka hanini hĩndĩ ya gũkũmwo mũgakũmwo, hĩndĩ ya gũthaithwo mũrute mũgathaithwo. Ta wĩithĩ to mũrutire. Ona mwe ithuĩ mũtirorete kũruta rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gacoka ngethiĩ, to tũticeraga na inyuĩ. Ithuĩ ũrata witũ nĩ wakũ? Tũtungate Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Na twambararie Ngai ũrĩa we, na twarie kiugo kĩrĩa kĩo. No ũndũ tũtegwĩtĩkĩra, tũtigwĩtĩkĩra kĩagio kĩene. Mwathani arogocwo. Niĩ tareke ngwĩre. Rũri rwakwa nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene indo. No ũndũ ũcio rĩ, ngakũgaithĩria onawe ũgĩe na ũtonga mũnene, na ũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ, na ũthereme, na nyũmba ĩyo tarĩkĩtio rĩkie. Na andũ arĩa matarĩ megũkũ matarĩ handũ maraikara, ndamwarĩria andũ a Ngai gũkinya December mũkorwo mũgũrĩte ploti na mũgaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Timotheo ũhoro ũrĩa maheire nĩ ũhoro mwega. Riboti ĩrĩa akinyirie nĩ riboti ĩraiguĩka. Take ndĩmĩcokere rĩngĩ. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, Timotheo oka kũrĩ ithuĩ o ica ikuhĩ, oimĩte kũrĩ inyuĩ rĩ, nĩ aratũheire ndeto njega, nona ti njukũ. Mwathani arogocwo. Nĩ aratũheire ndeto. We wĩna ndeto irĩkũ njega cia mũrũ wa thoguo? Wĩna ndeto irĩkũ njega cia mwarĩ wa thoguo? Wĩna ndeto irĩkũ njega cia kĩgongona kĩa Ngai? Kana no ruo na roho wa ũiru? Mwathani arogocwo. Ngai arogũkania. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie hingũriei maitho, muone ũrĩa Ngai ambararagia andũ ake. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ithe tũtirerirwo twararamie hama nĩ guka. Rekei twarie matũrerirwo twĩke atĩa?
ona twaka kanitha ya andũ 4,000 no mekũiganĩra na no mekuoneka. We nĩwe wethaga andũ a Ngai, githĩ ti Ngai weyethagĩra andũ ake? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩu haha nĩ kũihũre rĩ, ĩkorwo tũgĩthomagĩra haha wabici, githĩ ti kũhihinyana? Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ Ngai ũtũhete na nĩ Ngai ũrekereirie, no ndeto iria tũraria nĩ itiganĩte na wĩtĩkio witũ. Ndeto iria tũraria nĩ itiganĩte, ciĩna tofauti. Rekei tũgĩe na wĩtĩkio o ũmwe, tũgĩe na mũiguĩre o ũmwe na mwĩkĩre wa maũndũ, nĩgetha wĩtĩkio witũ nyite na ũhũthe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Timotheo oka kũrĩ ithuĩ o ica ikuhĩ oimĩte kũrĩ inyuĩ rĩ, nĩ aratũreheire ndeto njega cia ũrĩa mũtũire abokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Cia ũrĩa mũtũire, anĩrĩrai cia ũrĩa mũtũire na mwĩkĩte atĩa. Hatarĩ wendo no ũkorwo wĩ hau ũrĩ. Wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ he wendo. Tana mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩra niĩ ndĩratuĩte mateo makwaga gũkwarĩria, no kuma ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ ya kwenda. Nĩkĩ mũtarera na andũ a Ngai? Ingĩmugithia arĩa tomba inyuothe. Mwathani arogocwo. Ta mũhũgũkĩre ũmwĩre twerwo tũtũre twendaine. Ũguo nĩ ndongerera wendo ngoro-inĩ yakwa, tondũ nĩ ndona nawe wĩ mũrata wa Ngai, ona niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Nĩ tũgũtũra twendaine nĩgetha tũhũthie wĩra wa Ngai, na nĩ tũkũnyitanĩra kũruta wĩra wa Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩra nawe ndĩrona ũgĩthiĩ haraihu, na kũrĩa ũgũthiĩ niĩ ndigoka tondũ naniĩ ndĩrathiĩ kũraihu. Nĩ kũburacanĩra tũrĩburacanagĩra. Kũhũranĩra sawa. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Ũguo mũtikũburacanĩra aratwĩra atĩ nĩ mũtũire mũtũririkanaga wega hingo ciothe, na mũkeriragĩria gũtuona rĩngĩ o ta ũrĩa ithuĩ twĩriragĩria kũmuona inyuĩ. Mwathani arogocwo. Andũ othe manarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ manoimagara magathiĩ magatũtiga na wega kana na ũru. Mũndũ wanaruta igongona rĩake kĩgongona-inĩ, Ngai witũ ũromũririkana arĩ o harĩa arĩ. Ngai ũromeka maũndũ mega. Nĩ tũririkanĩte maũndũ mega twanekwo, nĩ tũririkanĩte maũndũ mega twanatugwo namo, nĩ tũririkanĩte indo cianarutwo nyũmba-inĩ yaku. Arĩa mathire na magĩthiĩ na ũũ na he ciringi yao haha, Ngai ũmeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amaririkane na ameke maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ona aya mathĩrĩirio maũndũ moru, magĩtiga ũtungata wa Ngai nĩ tondũ wa gwathĩrĩrio maũndũ moru, na manarũgama na wĩra ũyũ wĩ hatĩka-inĩ kana ũtarĩ hatĩka-inĩ, Ngai ũmaririkane na ũmaririkanĩre rũciaro rwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa marakaraga mũhunjia tonga, Ngai ũmaririkane. Ona arĩa mendaga mũhunjia mũthĩni, Ngai ũmaririkane. No ithuĩ roho wa thĩna ti witũ, tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ gĩtũ, Ngai ũrĩa twendete nĩ mũtũ. Haleluya. Tagũra mũgũnda mũnene, totoka gacũcũ gaku gagakũgĩra hau na ndege. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Kana kaguka gaku gakũgĩre ha hau. We he hĩndĩ ĩmwe ndacerire thĩinĩ wa itũũra rĩa harĩa Kahawa, ngĩcerera mũtumia ũmwe ngĩkora arumĩte kairĩtu gake mũno, kagwĩte 8, kagwĩte standard 8, ona no kũgeria karĩ na point anga 8, na karera nyina atĩrĩrĩ, ũnjĩre kana ti kũmũthirĩkia, mami mimi nitakuwa pilot. Pilot ni wa max 80?
Leu gikorwo nä ndakä happen ndagäcera kuo thikä ra mwarä wa ithe witå tå kä hoe kairä tu karä a gagä å ka pastor uniombee nitakuwa pilot, nataka kuwa pilot. Nyina atarurire cuka ndugaitange mahoya ma mutungatiri ni uragwire class 8 wena ndiragutwara thukuru ndiragutwara na haho kerute gutuma iratu ngirora mutumia ucio na muiritu ucio wake ni wake guciara ngimwira mwana uyo agatuika pilot akiuga ujio na inyu ni muhagwo meciria na ruga ngimwira wendo wa mwana uyu ni ugukinya ni hena ihinda ria guthoma kana hatiri kugwa iti ni kuga ati ni muico wa kiria. Bwana asifiwe sana. Akijira pastor niombe mimi nitakuwa pilot, nataka kuwa pilot. Na nitwahoire na muiritu ucio na Ngai agiteithia magithama kawa magithie na guku Ngong'u magiaka mucio muthaka kuo. Nyina akirega gutwara mwana ucio thukuru tondu wa frustration. Oni ngithio kuu Ngong'u ngira kaire tuthii wethe thukuru uyu ekuriha akiendaga na atekwe tondu atiare ndihagira thukuru tonyo kwena mbia. Bwana asifiwe sana. Ngimwira ni njui ndikunogora noga ni guthii kuriha thukuru lete pesa nitaenda kulipia mtoto na tondu guo mwimeciria mathuku mutigeciria ni ndaciarite ni mutumia mukurakuru tiga kwa twakwa ni tuhana mwathani arogocwo ni ciana cia kiro na cieruo o ta mwana uciarite. Ngimenya ndatigania kana gaka haha na nyine na hinya wa gugathomithia ma mutumia ndego gathomithia na ria atumia aria matari itheru akijira niyo ndinginoga ngithi kumugurira ithanduku ndinginoga ngithi kumugurira bagi ngumutwara ndi kimwira mutware no korwo ni day school ndikimenyaga agetheirwe riku kiritu gakingira form 1 ona kaigirire gegacerere gagiikarira mabuku thi gakambĩrĩria guthomera u pilot gagithoma gakinya form 4 gakiuma ri kari nai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Umuthi uyu ingitua guthie Mombasa kana Malindi kana hare hangi ndirakenda kumagara tondu Ngai ni andeithagia ni nyumagaranga na to nginya ngakimwira ndoimagara kana tigwa andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndimuhuragira thimu ng'ania wina ndege iriku. Bwana asifiwe sana. Ndiraingira safety thaa ciganona na ni ndina ndege ndorete kundu kuna ndurite South Africa riu na ndatwikire pilot atwikire captain njuragia nyina atiriri o pilot ucio urehagwo kanitha ithe ndustio inukagira uguo ndukanohe mwana na ndukanohe kindu ona ki ugikiira na maitho ndukananyarare. Bwana asifiwe sana. Ndukanagire kindu kiene tondu kiria uragira kiene rucio gigatwika uteithio. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Mundu gwitwo Timotheo akimenya ni ngwaria ndeto njega cia witikio wanyu. Aria ndeto njega cia maundu maria Ngai agwikire kuma riria waingirire kigongona-ini giki. Aria ndeto njega cia kuohorwo kuria muohorirwo kuma riria mwenyitithanirie na witikio uyu. Aria ndeto ci muoyo kuma riria Bwana asifiwe sana wehokeirwo gutwika ndungata na ngombo ya wira wa Ngai kigongona-ini giki. Timotheo ndaririe ndeto njuru aririe ndeto we wina ndeto njega ungiaria waria ndeto njega ukwaria ndeto cia witikio witu ukwaria ndeto cia urutani witu ukwaria ndeto cia kwihoka Ngai witu. Mwathani arogocwo. Timotheo akimenya ndikwaria ndeto njuru ngwaria o ndeto njega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndeto njega cio andu acio matuire metikitie Ngai cio andu acio matuire mahinyagiriria andu uhoro wa gwitigira Ngai. Bwana asifiwe sana.
Riria kanitha witu wa registrwo ni kuri ahunjia mwanene muno matuhurire thimu gutumiriria nginya ngiuragia atiriri kayoiwe namba citu ni twahurirwo thimu ni ahunjia aria moya nene Margaret Wanjiru ni ahurire thimu Pius Muiro ni ahurire thimu Gitonga ni ahurire thimu Bwana asifiwe sana andu aria utangisi no ciugo ciao ciari atiriri umiririai wira ucio wanyu wina kiene maitho-ini ma Ngai Bwana asifiwe sana na ona riria mehatikaine na me mbara-ini ni njiraga Ngai ririkana ni tutioine nao matioine na mutumia wakwa no ni tondu wa thina ni moya thimu matuhure Bwana asifiwe sana na menda gutujuriira hari Ngai amarathime na meke wega we thimu iria woyaga no yakwaria ndeto njuru mundu gwitwo Timotheo akimenya ngwaria ndeto njega na njugi andu acio ni maturaga mendanite andu acio ni matuire manyitanirire na ni mari witikio mwega thiini wa uturo-ini wao mwathani arogocwo Ngai witu aromutuga no kioya thimu ya kwaria iguru ria kigongona aragia ndeto no aragia horo wa wendo uria wikuo kigongona-ini kia Ngai mwathani arogocwo haleluya na ukirikirio kera mundu na no turiragiria gugakuona ringi wacoka woka no ugatuko rugamai na iguru twiga thutha wakwa twaigua uguo ri ona twatwire tuiguite uru ngoro na twina thina ri tugikiumiririo ngoro ni undu wanyu tondu wa uria mutuire mwitikitie uga ringi na hinya twaigua uguo ri ona twatwire tuiguite uru ngoro na twina thina ri tugikiumiririo ngoro ni undu wanyu tondu wa uria mutuire mwitikitie Bwana asifiwe sana tero cio muriganitie maundu maria twaigua ona nyuma na uru wa ngoro ni ndomiriria ni gutungata Ngai Ngai utacenjagia Ngai utagarurukaga Ngai uikarire giti gio thingu Ngai uikarire giti gio theru ucio niwe ngutungata thiini wa ritwa ria Jesu uga thutha wakwa kamura-ini ga kanana amu riu ithuĩ tugutura muoyo amu riu niĩ ngutura muoyo amu riu mutumia wakwa egutura muoyo mwana wakwa egutura muoyo maundu makwa megutura muoyo na nĩ rĩ amu ndiraigua amu ngutura ki amu riu nie ngutura ona wageria gutegwo mitego ya ngoma ndikunyitukia tondu ni ugutura muoyo ona wageria kwenjerwo marima ndwirika thiini wamo tondu ni ugutura muoyo amu riu nie ngutura muoyo thoi kiendaga na itekwenda anene makiendaga na matekwenda athamaki makiendaga na matekwenda nie ngutura ngocithagie witikio wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mwathani arogocwo amu kana ti mandiko maroiga amu nie ngutura ki amu riu ithuĩ tugutura inyuĩ mwatura o murumite thiini wa mwathani mwathani arogocwo muno haleluya ithe nduomĩrĩrio ngoro ndũgĩtue matua uge atiriri haleluya amu riu ithuĩ tugutura muoyo amu riu kigongona kia Ngai gigutura muoyo amu riu maundu makwa mothe ni mariuka na megutura muoyo amu riu
ithuĩ tũgũtũũra tũtungataga Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Amu rĩu niĩ nĩ ngũtũũra muoyo ngocithagia Ngai wakwa, na nĩ ngũtũũra nũmĩtie kiugo kĩa Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Torota mũndũ ũcio mwĩre niĩ nĩ ngũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre rĩngĩ niĩ nĩ ngũtũũra muoyo. Amu rĩu nĩ ndatua matua ma kweheria ũru wothe wa ngoro nĩgetha ndikarware depression, ndikanyitwo nĩ ulcers, ndikanyitwo nĩ nĩkĩ mũratondoira. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Matua marĩa watua ma gũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia ũtũũre muoyo, agũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono na mathĩna mothe ma Saitani. Nawe nĩ ũtũũre ũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtũũre ũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Na nĩ twatua matua, ithuĩ Ngai nĩ tweheria ũru wa ngoro, nĩ tweheria ruo rwa meciria, nĩ tweheria maũndũ marĩa maratũgiaga nĩgetha tũtũũre, nĩ tweheria roho wa ũiru nĩgetha tũtũũre, nĩ tweheria roho wa rũmena nĩgetha tũtũũre. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie nĩ ndeheria ruo ruothe. Ndĩrecirĩtie gũkũmena no nĩ ndakwenda mũno, nĩ ndeheria ũru wa ngoro nĩgetha ndũũre muoyo. Mwĩre ona tiga no ithe wa ng'ani na njĩra tũgũcuke na ngoro rĩ. Niĩ nĩ ndericũ, niĩ ndeka atĩa, niĩ nĩ ndericũ, nĩ ndeheria ũru wa ngoro nĩgetha ndũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwatũũra o mũrũmĩte thĩinĩ wa Mwathani nĩ mũgũtũũra muoyo, nĩ mũgũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Mwatũũra mũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũgũtũũra na nĩ mũgũthiĩ haraihu. Ciana cianyu itikũnyarirwo nĩ ndaimono, mĩciĩ yanyu ndĩkũnyarirwo nĩ ndaimono, biacara cianyu itikũnyarirwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũgũtũũra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 9. Kaĩ tũngĩgĩcokeria Ngai ngatho ĩigana atĩa nĩ ũndũ wanyu, tondũ wa gĩkeno kĩrĩa gĩothe tũkenaga nakĩo nĩ ũndũ wanyu twĩ mbere ya Ngai witũ. Ũtukũ ona mũthenya tũkiragĩrĩria kũhoya atĩ nĩguo tũkonana na inyuĩ ũthiũ na ũthiũ, na tũmũhingĩrie ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũtigaire ũhoro-inĩ wanyu wa gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩkĩtie gũtho, tũtirĩkĩtie kĩ? No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa gwĩtĩ. Haleluya. Mũtikiuge ameni njega, no hũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Tathikĩrĩria hara-inĩ ya 11 no nyite wega o ũrũgamĩte. Rĩu rĩ, Ngai we mwene owe ithe witũ na Mwathani witũ Jesũ arotũringĩrĩria njĩra tũkinye kũrĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkinye nake Mwathani aromuongerera na mũkirĩrĩrie wendani wa kwendana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ona wakwendaga kĩ? O ta ũrĩa na ithuĩ thomai na hinya tũmwendete. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere raini ya 12 na uwe thutha wakwa. Nake Mwathani aromuongerera na mũkirĩrĩrie wendani wa kwendana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, wa kwendaga andũ othe o ta ũrĩa na ithuĩ tũmwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma mũgĩe na wendo
na wendo ũrĩa tũmwendete naguo onawe wende mũndũ ũcio ũngĩ na mũkirĩrĩrie kwendana o mũndũ na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wendani ũrĩa wa? Nĩ wendani ũrĩa? Ti wendani ta ũrĩa wa Judasi. Mwathani arogocwo. Tigai kũmumunyana ta Judasi. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmumunyana twĩra-inĩ akaigana twĩra-inĩ akaigana twĩra-inĩ ya 13 nigetha tũrĩkie. Bwana asifiwe sana. Nigetha agatũma ngoro cianyu cikarage irũmĩte, nigetha agatũma ngoro cianyu cikarage irũmĩte. Ngoro ĩrũmaga wega nĩ tondũ wa wĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Na ikorwo itarĩ ina ũtheru mbere owe ithe Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu akonekana na andũ ake othe arĩa amũre rĩ, ndiĩ kana we wĩ mwamũre. We wĩ mwamũre. Ugakorwo wĩ mwamũre na rĩamũra rĩa wendo wa Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũkona Ngai. Na nĩ ũgatũrania na Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ tũkona, nĩ tũkaigua mũgambo wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuigue mũgambo wa Ngai, mũgambo wa Jesu Kristo ũgĩtwĩra hurũkai haha ciana ciakwa nyende. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hau horo wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩigire wothe ũrĩa muoyo kete ndagaconorithio nĩigire wothe ũrĩa muoyo kete ndagaconorithio ĩni ngakena atĩ aida mwana Jesu itina ndaigua coro waruo na ndamenya kuna thutha waki witũ nĩ wakinya na ndamenya kuna thutha waki witũ nĩ wakinya maitho makwa nĩ makeonera ũthiũ wa Mwathani Jesu naguatha gwakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa naguoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere
nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wathani wakwa thĩna no tawe rũinĩ, araguna nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩire
cioko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru muthenya wa kinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio, nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani